Hakuhĩ mũikari o wothe wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩoĩ mũndũ ũtoretio nĩ ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro, kana nĩoĩ mũndũ ũĩ mũndũ itũra gĩcagi kana taũni ĩrikĩte ũkombo-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũtugo ũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua arakũnjĩra shati na mwĩhĩtwa wa atĩ egũtigĩrĩra nĩ wahuka. God will never forgive us. The people of this region will never forgive us if we just sat back and watch as an entire generation is being wiped out. Jumaa ĩno mwena wa Nyĩrĩ, mũciĩ ũrĩa warĩ ceceni nene cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Kirinyaga, munini wa President agomanithĩtie atongoria makĩria ma 800 arĩa nĩ hamwe na Minister wa ũgitĩri, magavana 5, abunge 38 a kũrũgamĩrĩra icigo cia ũmbunge, seneta 5, abunge 5 a kaunti, commissioner na nini yao, commander a borithi, OCS othe, macibũ gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ũkombo wa njohi rita rĩrĩ marongoreirie ũhotani. This region stands the risk of being wiped out completely, because when you target people between the ages of 12 to 30, you want to wipe out an entire region, an entire generation. So I want to ask all leaders to be present. And any leader who doesn't come, you must give an explanation to the people of this region where you are. Because this is a very important day for the future of this region. No rĩrĩ ti rita rĩa mbere kambĩini ya kũrũa na njohi ĩrambĩkwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Rita rĩa mũico yarĩ na irathimo cia President Uhuru Kenyatta na icoka cia thirikari, ĩndĩ warĩkĩrĩire na kwĩhĩrĩria na njĩra andũ amwe meciragia nĩ makĩria ma na hau kabere. Nĩkĩo mũcemanio ũyũ ũroretwo igũrũ wonekane ũtiganu ũrĩa ũgakorwo naguo mĩhang'o-inĩ ya gũthara rũciaro rwa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Every single den na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe, yote straight, na hakuna discussion ha? Na biashara hizo zote zifungwe. You will not sell liquor in Kiambu if you have these things in your shop until we sort out the mess between the manufacturers and yourselves. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmagĩra mbara ĩno nginya ĩkaga gũkinyanĩra nĩ icoka cia athondeki a njohi thumu. Atongoria othe metĩkanĩire atĩ njohi njũragani ĩrendio nduka-inĩ na anyui makagaĩrwo kũringana na ũhoti wa mĩhuko yao, na tondũ wa thumu ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo, mũndũ akunda rĩmwe aikaraga akĩmĩtagia na ũkombo wambĩrĩria hau ũrĩkagĩrĩria futi 6 rungu rwa tĩri. No amĩthondeki nĩ andũ matangĩhutĩka tondũ aingĩ nĩo mateithagĩrĩria ateti na mbeca cia kambĩini, noguo hatirĩ ũndũ amwe mangĩkwo. Kĩũria kĩnene nĩ kana mũnini wa President nĩeharĩirie kũng'ethanĩra na icoka ici na uge wao. And I can tell you, if we don't intervene on Friday and in the next few weeks, in 10 years, this region will be wiped out completely. True or false? Yeah, we cannot. And I want the support of the leaders. I'll take the bull by the horns. You know me, I'm fearless in such matters. I'll take the bull by the horns. Ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa maabitha rũhonge rwa wathani makoragwo matiganĩirie mbara ĩno, na amwe marauga nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari ĩregaga kũmagitĩra ya matha mambĩrĩria kambĩini ĩno. Kwa mũhiano, abitha ũmwe wa rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Nyandarua atigirwo na cira thutha wa anene ake kũmwatha ambĩke kambĩini ya kũhũrana na njohi gwake, na athũkangia njohi etĩkĩtie nĩ thumu, atwarirwo igoti-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no aumagwo thutha nĩ cira ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, he arĩa mahanyũkanagia na kambĩini ici gũthara mbeca cia kũrũa na njohi makĩhũthĩra tabarĩra citarĩ na kĩene mbara-inĩ ĩno, na hĩndĩ ciothe nĩo manyitaga mĩgwate wĩra ũyũ nginya ũkaga gũkinyanĩra. Twĩna thĩna mũno na ciana citũ,
hihi nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ciũrĩte ciaingĩra ũnyui wa njohi mũno ona nginya thayũ tũkaga bũrũri-inĩ tũkaga itũũra-inĩ wĩra ndũrarutĩka ona enda mũndũ wa kũruta wĩra ndũramwona tondũ ũraroka wathiĩ buroti-inĩ ũraroka ũrakora marokire tene. Rigathi wa Gachagua gũkorwo anyitĩte itemi rĩa kũgeria kũhonokia rũrĩrĩ thĩinĩ wa ũnyui wa njohi na tũraigua na kĩgomano wiki ĩno koguo twĩ hamwe kũmũnyita mbaru ageria ahonokie rũrĩrĩ o rĩu ekuo. Mwana nĩ arĩkirie form 4 na nĩ athomete wega no akaingĩra madawa ma kũrebia. Nĩ tũrageria kũmetha na kũmarĩria mũno makĩria na kũmateithia na kũmonia atĩrĩrĩ atĩ kwĩrũgamĩrĩra rĩ ti kũnyua ndawa cia kũrebia. Kwĩrũgamĩrĩra nĩ mũndũ akorwo na mĩtugo mĩega na maũndũ macio atigane namo. Wa mũthingi kĩrĩa andũ a gatagatĩ maranyua ti njohi nĩ thumu makĩria ya ethanol. Kũringana na rekondi cia rũhonge rwa kũrũa na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, itarũ cia ithũĩro na gĩcũa-inĩ nĩcio citongoretie na ũnyui wa njohi, ĩndĩ ũkombo ndũkinyĩte wa gĩkĩro gĩa kĩrĩma-inĩ, ũira wa atĩ gũgũbatara mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na mĩanya ĩrĩa thumu ũyũ ũtonyagĩrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. I have stood on many local and international platforms with the cry of a mother in my heart. The alcohol abuse in our villages, in the streets and towns has made our boys and men hopeless, unproductive, and without a vision. We must revalidate the dreams of the boy child and secure their future. Mĩtaratara ya mbara ĩno ĩkĩaragĩrwo, bamĩrĩ cigũthiĩ na mbere na kwahũranio, andũ megũthiĩ na mbere na gũkua ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria makĩrorera endwa ao makĩmocio nĩ ũkombo ũyũ, na arĩa marahũrĩirwo mwĩhoko wao nĩ kĩgomano kĩa mũthenya wa Jumaa marehoka na makahoya atĩ ti ũndũ ũkarĩkĩrĩra ta mageria ma nahau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.